Tigitio kiria kirakiriho mahinda marariho. Ni. Yes, atona wina kaire tukene ndio raigwa wina thire. Riu andu ni mahura miaka 15. Na conscience. Ona ndole na thire we thiini waku. Ndari na thamiri. Aca. No ndwaigwa nera mwira atiriri. We umenye ni wendo ti kwenda gwakwa. Ni mapenzi ilifanya nikulete kwangu. Hata sio mapenzi yangu. Ti kwenda gwakwa, si kwa hiari yangu. Ni ule msukumo wa damu ambao unabeba mapenzi. Unaona? Yes. Ugituma kaire tu agatwarwo okay. Kwa bodo wetagwo John Ndicho. Kaire tu kwetagwo Joyce. Yes. Gagikora gwake. Anyita. Riu nerakera ati tori matuko no marathie ri. Riu tondige kiaga kanyamu kanini turi. Igategwa. Na ndie no hote kuhariria thuri ri. We nawe umahe report umere ni tureka atia. Ni turoka. Mamenyi ugituire gwakwa. Yes. Riu goko twena andu. Matuetwo riu. Ogole guka. Ni mutue. Andare baravaria. Ni mutue. Na yathie. Ya na athia kuyona. Na yathie. Yaza. Akiraga akauga no turi akore ni mutimia maugire matutigathie gwitu ma uthie tu na turaunjiraga ma uri uthia magongo na nginya witagwo chairman wa magongo na maingi. Ni tukubanga horo ucio drama. Nenda kiundu kinene die ndani kaundu kanini. Ninge kare we tutirega nawe othoni wangani ithiru ndege cia kira. Ndendo wikondu munene undu wina nyitiro. Undu wina mutwe mwega. Ni aratakwa ingi ni ingi. Undu gutumere ati andu acio mone ati ona gweterera guku kurari kwa bata. Uguo niguo ndire. No ni ndikioka ngu aratakwa tuthi twatware 2020. Icio ni thoni njoru muno. Acha. Ni jenda kuma kindu 6,600 kwamba togu. Ikero ndirebanga by mweri wa kanana ri. Nditi ndiretha mweri wa kanana. Exactly. Raisi dikiaga igana ria thate. Nigetha ngode cokanire. No gucokania na joka ningi ngitie ciara ta. We horera ugu. Wacoka igwa ati ukaigwa ati na Saturday joki ni agoka. Ukaiona ukoria joki ni agoka joki ti mwari. Ukaigwa igatiri na ni agoka na mwana. Wego tutimenyete. Mwiri oke nake we. Mwiri oke na mwana ucio. Akaguka kauga kwa goke. Ando athi kwa mutumia. Ona komera tu thengio. Na ndio ciaretwo. Ni nani? Wathukire muno. Tireri andu makawona thamiri ya maria na guku guo thiini. Na tiete mucio ucio nduthiaga. Ni uthiaga kwena magongo no iku. Ni undu ucio nigo umaga we wiku mucio ni uthiaga. Ndukoragwo na habari. Ona gwatuika ni kurathinjwo ni murarianira kuu. Ona acio angi maguranite kuu makiracia. We no uthiaga no kaingira ndundu. No ikitia mwire tu ria mukuru. Ikitia ria mukuru. Nginya no ambire kuhoywo rutha. Egetha ngibaracirio. Ngibaracirio tondu wenu wake. Akiragire kuracia. Amambire ukuria kana no ugitikire kana hihi ura guguthie. Yogire tikinya gukigurario. Anacio bega atiriri. Basically to kurega. Tutigagwite kurega. What they do ni ati matifo maraizaga na njira iria ngitwa ati thindu amiona uria gutuikaga ati ni gwathio okay uthoni. No na utika ni gwathio kuracio. Andu acio namba nene ikoragwo andu aithigi. Na yahandire ithigi. Na mwate na harika. Na agicoka kiondio kiara gikia 5,000. Ahura githaka oguo ri. Na sema kiara kumuraga. Muracio motatira. Gake kora 5,000. Kigitarirwo mburi gitire mburi. Ndukire mburi ya 5,000. Kira akara wona maundu ma video ria marokira niguo ndirebangite. Na nikio riri riu ona ange matiga gwika atia gukiracia. Tondu already we ni agithiite. Athi akaigwa makiri makerutwo hau. Ange akauga acio mena inya. Ndio acio no mago. Mena inya wa Ndio acio Nairobi nao magona iya mbeca. Mundu ucio ni wira wake ni ari kambuni kinene muno. Duona ria gukite. No ninge no ngirekomba ugathi ukaracie. We ndarera mutumia akamwe ati ai ona harakera ndirari na ndagitiga.
ngiri magana mana thoguo muthee hau na mathi nĩ mekũrĩanga marĩ o erĩ makĩrĩ o erĩ na gũtirĩ hingo matukayagĩra tukaga kũmetĩka tũkoragwo nĩwetio 3,000 5,000 nĩ ũikagia rĩu we wĩ sawa no icio itigũtĩ handũ ikorwo ibange itarĩirwo kũrĩa aigua kwĩna gathĩna gakwĩna mũthee nĩ arenda kũhũrwo tũtawa gatĩa icio ititaragwo nĩ ũgaikia icio ndũngĩtia ibuku aciari acio matikona problem matikona problem tondu ta riu riu no wina omenaga thina no ni marahuragira kaingi ona matihuragira acio me itonga 15 yes nduri wahundura maguru kuu gathi kurara kiara giaku ugicoka nduri and on top of that ciana riu ciaku mwana waku mucio witagwo Njoki ni aragutuire alikutua we hau na ni urang'ang'ana muno ndagayũkĩte na mwana nĩ oke na mwana nĩ ngaigua wega kana kau ndũĩ nĩ ndĩkenda we nĩ aciaria mwana mũthaka mũno na nĩ wacokire tondũ atumia nĩ mũkĩaragia wacokire kũmenya ithe nĩ mwaragia nĩ arĩũka to makĩrĩ o nake ndũĩ no wega tũgakĩrũma kĩndũ kĩa mũirĩtu ũcio witũ tondũ ici ingĩ nĩ iĩ mwana nĩ kĩrũmange mwana nĩ kĩrũmange ũtia mũndũ ũthũire kũrehe akĩreherwo andũ makiuma na njĩra magĩũka na kiuma ũrĩa ariuma kũrĩa ariuma akũnengere o kanyamũ agũtigĩre o kanyamũ ũkĩiguaga wega ona aciari acio nao rĩu acio regaga gũthiĩ gwĩka atĩrĩ atĩ gũgĩthiĩ gũkĩrĩkia maũndũ macio nĩgetha ona ũkiunĩrwo mĩtĩrĩ ĩi ũndũ cia mũthemba ũcio ũcokaga gũkora rĩu andũ acio thutha wa maũndũ macio mothe wacoka gũkora mũndũ ũcio rĩu nake rĩu ningĩ nĩ arenda kũrĩa indo rĩu ũkambĩrĩria kũigua aretha wa kĩboi rĩu agwĩka atĩa tondũ rĩu we atwarirwo mwatĩ na harika na rĩu aciari acio nĩ makuire ũgĩka atĩa 15 years wetereire makue no rĩu tũngĩtwarĩra indo ici rĩu ndĩreciragia brother yake brother ũrĩa mũkũrũ nowe ũtigarĩte wakĩboi akoiga atĩrĩ nĩ ngũheana namba yakwa he kairĩtu ũgũkora hau wabici-inĩ kega na ndũgakahe ũhoro mũingĩ tũtingĩarĩria gũkũ mĩtambo-inĩ na ndũgakahe ũhoro mũingĩ kera tũro wĩna appointment ũrenda gũka kuona wa Kĩmoi ũrenda gũka kuona wa Kĩmoi nĩ nyonagwo harĩa bypass kuma Monday nginya Thursday Friday na Saturday koragwo harĩa kĩrĩa Terminal 1 twĩna gĩcũkĩ nĩkĩ wekaga nĩwathire atĩ ndĩrathiĩte kwa mũtumia gĩthiĩ ngĩtwara mwatĩ na harika na ngiunĩrwo onirio kĩara na ngĩtiga 5,000 mũciĩ ũcio ngĩtiga 3,000 hĩndĩ icio cia hĩndĩ ĩyo wakĩuria halafu ndicokete rĩngĩ kũndũ kũu na rĩu aciari acio kwa bahati njũru nĩ mahurũkire na mũirĩtu wakwa wĩ hau nĩ marenda gũka tondũ nĩ marenda ũhiki tondũ marenda mũrũme akoragwo nja wa bũrũri koguo nĩ arenda meke ũhiki mbere ya Ndithemba nĩgetha mathiĩ rĩu ngũragia Wachira wa Kĩboi mũthuri ũngĩndeithia atĩa kana kĩrĩra kĩu rĩ amba ume hau njokore kairĩtu kau ũkanengere 2,000 wathiĩ ũkĩnegenaga te mũthuri ũcio nĩ akũrĩa mbia na nĩ kũrundwo ũrundĩirwo ũkarigwo ũgĩka atĩa kĩhĩngĩca arĩa othe ũĩ gũtirĩ ũrahota gũkũhĩngĩcũranĩra o mũndũ ũrĩa wathiĩ kwaria nake gũkũ arĩa araria nao gũkũ njohi-inĩ makwĩra no wonire ũrĩa Wachira wa Kĩboi ndeto icio kũringana na ũguo ciahana rĩ nĩ ciakuana mũno icio nĩ ciakuana mũno angĩkorwo mahurũkĩte rĩrĩ na nginya kũrĩa gũtirĩ brother ya ithe wa mũtumia ũtigarĩte rĩ nĩ hekwendanĩ ndeto icio rĩu no wonire wa Kĩboi rĩu nĩgetha ũmenye ndiũ kana mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ no akĩoe mũrũ wa nyina na mũtumia atĩ waiga waikĩtie kĩara mbeca cigana ciahingwo ciarĩ nĩ 3,000 no ti rĩu tondũ mĩaka 15 mĩthiru 3,000 no ona ciakĩrĩ o mbeca we ĩyo nĩ mbũri ĩmwe yona kono ũtarĩrwo mũthuri ĩyo nĩ mbũri ĩmwe
Chiga gatheke kagirio ni aciari. Matwira matagithuri maturathime. Magiturathime tukambe mucii. No ti guikara na mundu muhithite hau. Ona no mahithitwo tigaruo na mwati kiria ona mwati na harika. Tigaruo na nginya ithigi. Yes. Kwa andu nginya muciari monanagia kana muthuri ucio na mutumia ucio kana ucio niwe muthuri wa your daughter. Yes. Tondu we kira mumuonaga hingo ya magongona. Ndiona ni kuragio gukorio kaigua muthuri ucio akiuria atiri ringi ona uroria brother ciake kana ti brother ciake ciana icio ingi ciake. Na riu ri Wanjiku mumuonaga atia? Wanjiku akiri na muthuri baba niki ndake na mundu ina ciana ithatu ni muthuri arakiuria kumuona atia baba. Ni muthuri uri kucio ndio na itakwiritwo riu ringi uri etagwo na ni njui etagwo David itakimuona ritwa riu ringi uri etagwo. Ithona ithu timoyo wega tuigua aruta wira kuria nyama kimuona ithui. Timoyo wega ona ithui. Ni muthaki wa puru muno. No hotaga puru ku. Akagakira. Akagakira. Nisi athomithia ciana na puru. Etagwo Devi. Ndarioka. Na weekend ciothe we aturaga athiaga magutwara arata. No ndari athie ene okore muthuri ucio officially atuike introduced officially. Yes. Tondu officially ni mwari na muthuri ucio na muthuri ucio mwire ni ndi wa kuna. Aciari akwa kana ukirehe nginya na aciari maikare thi. Mamenyane. Makimenyane. Riu ukimenya gwa atiriri Wanjiku akwa ri akoragwo na ng'ania wa kuna. Wa ng'ania wa kuna. Riu ni muiretu uragio. Ate waugira kuria wahikire gwetagwo atia? Muthuri wakwa ni wa kuria kiria ni wa kuria Nyaribo. Nyaribo we mwena uriku? Andarageria kanjira ni na kunyiri wahitukaga kabiro-ini na kuu uguo. Ona kuu ona ti ati ni kundu muthiaga. Hihi tutithiete no ni araigite ni akubanga. Kala wala ciana ithato. Nginya gicagi ndagathie. Wira ciana icho. Era. Ega bagu gutuika serious. Kaundu kani na tuge horo wothe ni kona ngiaria na Wacira waku mo kona tiete horo wa mirongo na magana. Yes. Aca o kwamba guthie formally. Na ndeto icio turongoreirie muthoni. Atinda gugitheka hau giciragia ati horo ni horo serious. Titwambagiriria kuigua ati ndui kwa muthuri. Akwiraga ni na ku. Ne akugire haria kiria etagwo gatu ni akugire gicami akugire ku mwambe muthie mukone aciari ethe gathenge kagire onde aciari muthie mukone aciari nigetha onake ri Wanja agakimenya mwari agiire ku ti kuiguaga ati mwirage ati muthuri wakwa ni waka wangware nikuo twamenyanire. Kugaciaria kimaikara kawa ngware hihi ndie ndiui aciari kihumo hasa kihumo giake niku augaga maumite ruguru Eldoret Samata nejigwa ngweta wandu a Safaricom mena ndani wao no lawe ale paisa maka maiki kareta kawa ngware mokawa ngware na mwira miaka etano ndari agutwara nginya kwao ndari agutwara na wiguaga atiri athiaga iundu ciao na kwao na kuu kwao gicagi na agithie na kundu ndagukuaga we mutithiaga. What is that? What do you call it? Yes. Itondo is not even an arrangement. It's not a marriage, it's not an arrangement. Yes. What is it? Ugimetaki muri hau nani mwitaga B. B kuria thuri maguo kweherio maritwa macio ona ahura miaka 6 mugwanja ri ndari aringithia guthie ona formal introduction form ona kana ngireke uguo igwa ndakwira mwana ni kirumange no menyete mwana wa mwiritu ni mutuka kwene kwaguo ne agirwo kurirwo kanyamu arirwo kanyamu na mundu atige kuga ati haha ati angarura acio akaciathire ciaikurukire ati njetereire njokaniririe 100 ona we waigua ngaru waku ni arahika twite tikomeraga ati wa marathima mathie make yake ukigutandika wigue wega we aremia nini aremia nini
Keumba karere kyo tukaria. Ala mage urura ukana boko. Na kone mburi. Mwate na hali karega tugetume othoni. Kumagia hau ri. Yakwa na kindu kuragura no. Yes. Kumagia hau makereyo no ko no imwe. Ona gwiko kwana ate muthenyo cia kire kununge no akire ginya gukanunga nyama. Muthenyo ucio kwina ngoi megeka atia. Igathinjo. Ni getha ona andu magikire uira. Kuria ki mwana agithie. No riu tikuga ate hau atia ngai wa Jesse Kirona. Tene tage thomie ko thoma kanitha itagwo Jesse Kirona ko ne maragirio horo arura acio. Jesse Kirona ni uriku? No Wewe kanitha itagwo Jesse Kirona aza kokora goku mundu we no Jesse Kirona na murathi mranyue keiko kyanyu uguo mukite muthie mweya kari mugoka mungikona indo ni mugoka no ndamurathima nyuithie ndamurathima tondu na juthubu twatuiria gakirikaniro tutira handu tuonaga kiraceria maria kethia ina ni ndeka atia ona ni ndamurathima kwina indo cia muhiriga no nginya inengerwo ki muhiriga asante sana. Undu ucio ngi naguo njiguite ri ni ati wa matangi nake aranyita muti mathabote wa matangi wagwika atia ko mundu atinda kuu igai kuma riria gukiire ri nginya kindu thaa kenda-ini ri ndatinda thukuru niguo koguo riu no ngoro itari nja wa news kidogo ndokereka kuyohoro reka kuyohoro atiriri haria thutha wa Nyayo Stadium ri wa matangi ni igite biacara ona itini na itabo ni ndemioi na biacara oni andu ingi mamioi Thitiguo nginya na mbere ingirite giti ri ni ngumimenya wega na biacara oroyo na gwatuika ni gukomborekete atia akomborete akaricerwo tiri uriku ucio akaricerwo tiri ucio kuratuika atiriri no ti cai mura iciria atia ni cai ndoka naguo cai no agathemba na ndakarehe rucio utukuri kwe andu maraira magithukagia kundu kuriku kundu kuma kimomora mregetha mamuingate now the most unfortunate thing no horo cio ri na kiria kindakaririe piuri because you can evict a man but to evict a man of such stature na githemba kiu it was uncalled for reason being ngari nginya cia customer tukirari horo wa ngari ete cia wa matangi turari horo wa ngari nginya cia customer iramemenda guo cie hau cie parking ngakirage uri atiriri ndereba ucio wa itinga riu ri ucio ararutire wira nginya wa kuhagura rori aramigaragaria ri kiuria giakwa ni atiriri mundu wake ri wiha that's the question na the other question ni atiriri ni araria na kona na igatuika tende cia kinyanda todo you know he was a man na the mundume no mundume uri ungi whether you are being ordered no kiuria ni atiriri kudemolishi no ukinyita ngari uhinye na itinga wa miuria ki ndureke ngari horo savie ketia yehere ku kungi mweke atia mugeke mukirute wira uria muraruta na turari horo wa ngari inya akaithano agacigana na ti ngari nini ni ngari ya mbeca we nyingi now ni agiukire kwa assess damage to ni gukimwonaga guku mitandao-ini na igari ni ekwenyitirira handu hau mathaa 40 atekuria na atekunywa na atekwenda kuheo mai na ndakareherwo nginya handu angithira kahinda mathaa 40 igire ni mathaa 40 nginya ukweli ujurikane ndamenya ni ruo tondu miaka matangi ndangihota guikara hau ndangikara ona kurugama mathaa 5 hau kurugama 5 ri mundu ria wageretie kwihinga mathaa 40 ari wa South Africa na akwirire weru-ini uria hingeire tondu hingeire kuria gwitagwo kiria kuruga gika gwitagwo kuruga kuu kwa nyamu ona miruthi oka ri tondu ari gutuikaga ati miruthi ni okire ri ndiatindanire ya munungira ni uria ari muhinju ya munungira ndiamurire arirwo ni Jacos because was it consumed muthuri ucio miaka 40 iwe nayo ri ndangihota kufanya ndangihota kuruta wira ucio na tena ri
niyo wega ati justice ndingionekana gacira kau. It's total witch hunting. Yes. It's total witch hunting. There is a lot that has been said uhoro wa thirikari ya Kiambu na muno especially governor wa Matangi. No uyo na muthenya ngina raigite neighbor yake ni kwirithathi iraturikiria mabati. Au wake ni turaiguite uhoro ucio. No ni erigite kurokerwo. Kiroko rucini tene muno akirokerwo. But I tend to think it is total witch hunting. Na kuratuika ati ona gacira gake riu ni atirugeti yari kare gatumite arokerwo rucini ru kuratuika ati ona ni kariku wega na to kurika wega ni ati ni aguo guikio ngono na ikio ngono ndakare kwa ime thiini koguo no anyitwo ta Friday aikare nginya mandi ya gitesti atwarwo mandi igoti-ini toguo arendwa ati bow down te hena andu arendwa cuna iratu na ndaracuna nigeti hena ngundu aregete nacio thina maingi atia nake hena mathina maingi turera nginya ngundu aregete nacio no ninyonete cio down igire ciake ni gutwe ona riri ndwari kana na hindi no kurari na igongona you remember umenya hingura kwa igongona haria ni rironi haria Rimuru na riri Gatundu North yes ni ndo wonire handire kugia kindu gitagwo njukaniririe kana kuthimana hinya ni gwatuikaga atiriri ni agirirwo athagathagio biu tondu ati kwina mundu umwe very powerful Kiambu unyotagira giti kiu giake kia gavana na ni akiraga akauga ngorwa ici wa Matangi aheanaga ri ni ithukitie andu mutwe yes akaiga ihana ile popularity yake ni rathi iguru muno ati ngorwa icio ri no nginya ikorwo he kindu wa Matangi akoragwa ciikirite aria mayo matiraina rungi tongorwetu Alama utio ndoge maraina utire wimbo maraina na andu ajui but let me tell you ni hakwa haria jiguaga ni no we kwe victim mundu ri ni guthie wira mundu atiriri uka ici ni thigari oya indo ciaku eheria simple as that especially mundu wa station ya mundu gwitwo ni governor ona to ucio reke twari uhoro wa ma mundu ucio atangikiregera hau na kira arari na kirari na court order yes hara twaga tigeke atia hatigake ni ritwa ndakaingatwo no riu siasa yothe ti siasa ya Nairobi aca ni ku ni siasa irarehererio kuma kundu kungi ni bedroom ya Nairobi irarorwo kuratuika ati kwi andu makoretwo magitungana na magacemania na giti kiu gia Kiambu kiu kia gavana ni kinyoteirwo ni kiratuika ati no kiheo mundu na mutumia wake gavana riu ni andikio we no tele kinyotere ni mundu na muka ule no na marona muthuri ucio ati ndangika atia ndangienyenyio nao riu no nginya mambiririe guthagathagia na no thirikari no iguthagathagie nginya bio umite mami bio Kiambu yo katutari na Waititu aturaga ku ndioi ndioi you see thirikari gogituika ati ni guthagathagia ri acha Waititu thina wake wothe wari wa kuhingira Nyoro mirango Ngai ari iguru akiona ameurire micumari That was only his problem. Tell you look munere. Waititu. Oi wagekete atia. Popularity tuno era muria. Popularity ya muthuri ucio kithino wa Kiambu. Ora aigire ndiiri siasa yakwa ri ndirigite ngambiriria mweri wa 3 nanyita na ndore marire tuhure siasa mweri wa gatatu next year ti mwaka uyu next year arauga auga rita ri ni ria gwakira andu a Kiambu mathibitari kumakira mathukuru ma ECD guthondeka bara gwikira matawa and all that riu mundu rakenda siasa ri no iri kundu kuu nikuo tukomaga Kiambu tukomaga kuu mugithagathagia ningi gavana witu mbirie rugi guturehera ithagathago icio cia kumuhurira haria tari wambe umenye atiriri you know we kuona indo icio ni indo cia gavana ihurirwo no kaitwi urarokaga hau aca
tiwe orarokaga we ona no kore rere gakurora mathabu ma handu hau ri tiwe orarokaga mundu ngecire twa matangite no orarokaga hau na ciana cito irarokaga hau ikona boco wao muthenya na ikahota kuhunia ciaria ona kuhunia family ciao. It's as simple as that. Like matire na source of livelihood. Even as we are speaking matire ene ngari nao no imagine okay tare no ekwe maundu by the makome marito tare ke ngori for example tare inge kuhe matakaya makwa ri for example guhe matakaya makwa othi ureki ore gwikaga na mauke maige haku ri hacoke akorohe mundu huraga baruti na hau ri kiiga kiuma iguru gyoke kimonde ngari iyo ri Rusiro cio cira gwate ona kugeria kuku explainira ucira gwatia ati ngari yakwa ni ndakureheire either ni thambio kana ni thondekwo insurance ni marihaga those are some of the questions ikumondu ri tondu riu ndikana ona tutiroraga document icio ri ndi uroraga kana he handu handikite ingimondwo ni kiragita ati kana no ni compensate kana ni ukurihwo iyo ri wiragwo mwarie na mundu wa insurance yaku wiraga ni hari cover policy ri kabaga nyamu iyo riu mukwaria nao tondu icio na tirayoti you know they were not even riots no anyita that is malicious damage tondu mo insurance yaku kora gukurihwo ni uraguthukiirie haya gicoke riu tuge ni ngari yaku irari hau hawa matangi ndetiguo ni athie ni ya mundu uri kumondete we mwene ona ndoi kana ngari yaku irari hau tondu ringi waririe na manager wa handu hau we muthia mwacemania nake we no ni hake na no ati manager ciako agakwira ngari umitiga hau ni kimondirwo ukuhurira matangi kana ukuhurira manager kana ukuhurira insurance kana ukuhurira ndungime ukwambiriria kana wetha namba ya driver wa karagita mwire riri arathukirie muka mucemanie ya tuiwire tha aturore na ritho riake riatha mane wa trako wekanyire menya icio ni ngari ikahitha ndwara no menya matigireirwo ki mahiga tigireirwo mahiga no marikora ngari yaku ndiaga muhiki mwa ona ti uru sana ciana ciaku ikienda cukuru vicio kaga kugira kirabu gutire mundu ungiri utangenda kwiriria ngari yake korwo na muhiki murungaru gutiri utangienda gutiri utangienda no kuria tu tumenya mathani ma Ngai na 10 na gatagati ka macio ri matire macenjia ni hagirire mwerigiritie gukorwo na muhiki muthaka ngari Wothe handu nyuma ri kugunda ngora tukuheaga nirio gutiuma na kiria ri na tent ri one of the guy ajira atiriri murata weri ni arambirie guthoma riu kindu gitagwo computers anyita na undu ucio wanjokia back very far ndaririkana nyamu cietagwo cyber cafes no ituraga no itihana uria ciaturaga tene they have evolved cyber ya tene ri ngwiciria ni ukuririkana ri na tone twagiziaga ri wa mbere ni ati cyber yo ona wakirikia gutonya mundu rakoragwo very busy muno ni mwene cyber gukuonia how to go around the computers and you know ni turacikorire waicoka wakora haria mbere yandikite ati open session hakandikwo ena timer yakoragwo ya timaga ndagika iria gukorwo giikara hau twariaga mbeca cigana ndingiririkana I cannot also remember twariaga mbeca cigana kuhuthira nyamu iyo wakihũthĩra for a certain period of time agũkĩringana na kĩrĩa ũrakĩenda gũgĩka hĩndĩ ĩyo mahinda macio na nĩ gwakĩrĩ nginya na Facebook and people used to go to cyber. No, mine I opened by mine in cyber in town. That is your Facebook account. Yes. Na no agĩũkĩra mũndũ cia kuoni. Kũhingũra account ya Facebook. Ndakira ũmũthĩ ndakira ndaiga atĩrĩrĩ na nĩma ona korwo itu no rĩhingũke Ngai atwĩte hatirĩ kĩndũ mũndũ agwo kwĩrira agĩkorwo ithuĩ tũrahũthĩrĩte simu ya jamii rĩ na Safaricom mwĩkĩre kĩrĩa kĩhĩtahĩtano nĩ ũririkana gĩa simu ya jamii
Kĩhĩtahĩtano kĩu kĩarĩirwo nĩ mũirĩtu waku wa na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? What was the name of that place? na gũkũ raihu Laikipia Nyahururu na kũu mbere wa Nyahururu gwĩtagwo atĩa kũndũ kũu mũirĩtu ũcio warĩire akoretwo mahikanĩtie and it spiraled down to divorce. Na ti Gorika. It's not Gorika, but I remember. Ndoko hitoka Nyahururu. Na kũu ũguo. Kwari na mũirĩtu ahotanire kĩhĩtahĩtano ya Simba ya Jamii. Yes. Akĩhotanĩra ngari ya Mercedes. Safaricom ĩkĩmera atĩrĩrĩ, tondũ ngari ĩyo ndĩngĩtwarithĩkĩra na kũu rĩ, na mũirĩtu ndoĩ gũtwarithia rĩ, reke macenjanĩrio ituĩke kĩ? Bia. Ituĩke kahiũ. Mwanake ũcio agerie kuga nĩ wagũrĩte Simba ya Jamii gũkĩrema. Atereirwo hau. Anĩga magĩcokia ũganacoka no. Atĩrĩrĩ, gwĩraga atĩrĩrĩ, thukuru ũrĩa ũiguaga wa kuonio rũkũngũ rĩ, ti hĩndĩ wahingũrwo. That is constant. Thukuru ũcio ti hĩndĩ wahingũrwo. Thukuru ũcio nĩ wa tene. Nĩ wa tene. Ona ũngĩũria andũ amwe nĩ megũkwĩra nginya ona gũkũ maũndũ ma even the ũhoro wa dust. Nĩ atĩ nĩ ũkoretwo wĩkuo ihinda iraya. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ, tondũ mũthoni ona ndangĩ understand amenye Simu ya Jamii nĩ kĩ, yaigagwo handũ nginya nĩ ũngĩamĩkorire handũ mũndũ enayo nja, handũ nja ĩkaigwo hau. We tondũ mobile phones nĩ ciambĩtie gũka rĩ, na we ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mobile phone rĩ, because even the line itself was very expensive. Ciathiaga na 2,500 na tena on airtime, na airtime yo yenyewe it was very expensive. Airtel matũgũthaga etagwo atĩa hĩndĩ ĩyo Kencell kana etagwo matũringaga kwaria second ĩmwe ciringi 40 etagwo per minute billing. Permitted billing. Mari hagia ciringi 40. Na network ndia akoragwo ĩnjega. Wakamwiri ũgaithĩtie 40 igathie. Wakamwiri ũgaithĩtie ciringi 40 igathie. Na ona ũkiuga halo ũrenge 40 no igũthie. No igũthie affordable. Ranyita. Na nĩ ho ndĩciragio na Kencell yahoteirwo nĩ Safaricom, tondũ Safaricom mokire na kĩndũ gĩtagwo per second billing. Nĩyo mokire nayo. Yaigagwo handũ nja. Kana ũkamĩkora handũ hi mũndũ wĩna gatuka gake ena nyamũ ĩyo, kana ona gũkũ ũgakora igĩtwo kũndũ barabara-inĩ, nĩ gwakorwo nginya barabara-inĩ, it used to be there. Na nĩ kwarĩ kũngĩ kwa ciathondekagwo kabuthi ka green. Safaricom nĩ mathondekaga kabuthi kau ka green. Rĩu ũgagĩthiĩ ũgakiuga nĩ ũrakĩenda gũkĩhũra thimũ, ũgakĩheana namba ĩyo. Andũ acio nao marĩ angĩ ona matiarekaga wĩhihinyĩre namba, magũkũhihinyĩra makwĩra cikauonge ĩgagĩtana ũgakĩigua ũrĩa wĩna kũrĩa mũgakĩaria nĩ yataraga ũkamũre cioka cigana ũkarwo nĩ ciringi 30 ũkaneana ciringi 30 ũgeka atĩa ũgathiĩ we ũgethiĩra. You can imagine ihinda-inĩ rĩu ndakira ũmũthĩ ndaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Nothing lasts forever. Nothing lasts forever. Gũtirĩ atĩ thaa ici biacara ya Simu ya Jamii ona gũtirĩ mũndũ wa meri, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kũrĩa thimũ icio ciathire cio cienyewe. Tondũ citigũkĩrogotwo ciarogotirwo. Nĩ ta ũrĩa njũĩ atĩ gwaku nĩ tuokaga tũkona nyamũ yetagwo DVD. Macini ono nyende ũtwĩre kũrĩa yathire. Tondũ ona ũngiuga njĩra ngarĩ nĩ waheanaga indo ciaku. Ona anga nowe waheanire. Tondũ niĩ tigũte ndateire na nĩathũkire. Niĩ ndarĩ nginya rĩrĩa yarĩ ya mũkwa. Tweroragĩra na Waithĩra mũithĩrania nayo. Andũ maigaga ndamũhikĩtie. Tweroragĩra na moikaraga nake nyũmba ĩmwe. Tũtiikaraga nyũmba ĩmwe. Nĩ kũrigania twariganĩtie. Rĩokaga gwakwa tũkona kĩ? Nayo nĩyo nĩ ya mũkwa. Nĩwanyita? Kũrĩa yagĩire ndiũĩ. Ngĩgũra hĩndĩ ĩmwe kĩrĩa, ngĩgũra hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ VCD na nĩ harĩ DVD. DVD yarĩ ĩtagwo kĩ premium ya VCD. Nĩ ta rĩrĩ
nä tokuätwo nä matatå ä rä a ätagwo mudi å gä thiä rå ngai na å coke å kuo nä ngä wanyita mudi ä rä hagia goro no no ä kinyaga kä rå ngai ona ängä å gå kuo no gå kinya rå ngai rä u DVD yakoragwo ähana å guo rä u nä ndirikanaga hä ndä ä mwe ndagå rä te ndä mwanake ngä gå ra DVD yarä njerå ndagå ra DVD yarä njerå rä ngä mä ikia gakari-inä karä ka må thuri å ngä no anyita ngä mä ikia twainå kanie ndieririkanire kå ruta DVD nake athiä tondå apakaga njarä meici ä rä athiä gä cåthagia ngari å guo rä nwanyita ä kä gå tha gä cicio akä å raga gä kua DVD ahå rä ra rä akä njå ria tå gwä ka atä angä mwä ra andehere ngä ona å må thä å no njetagä rä ra ona å må thä å no njä those days by the way those technologies are no longer there nä kå ririkana he handå haha taåni haha hetagwo haha Tomboya haha twetaga posta hau harä andå mokä te makahingå rä u nduka icio cia kwendia DVD cia thinema na nä rä ona nacio cia Nigeria ciakoretwo ciauma rä u nä wathiaga å kagå ra å gacita nä metä kagä ria å cenjie ona kana ona cia nyä mbo DVD ä kä rä two atä nyä mbo cia maraya karä na cia må ndå å gwä two rä a ohirwo etagwo atä a arakeri icio ciothe wä kä rä irwo hamwe rä u ciä mbica å rathiä å kaharå kie å guo å konagä ra mbica harä even somebody coming to visit you no reke tuge nyina ngarä na nyina mbå rå arä a tå tahikirie they really enjoyed arä a tå tahikirie they really enjoyed kwä rorera movie atä you know those things can you imagine atä å thiä te å gaikara cyber tarage session yaku ukerwa ati session has ended na mundu ria nake wi haria etagwo kiria ri uyu ramurora ri ni amenyaga yaku yathira tondu wahihinya end session haria tondu akoragwo na monitor computer imwe ni aramuona inyuothe na warega na kuhinya end session mbeca ciaku ciathira kana haria ugwikirirwo ndagika ciathira akamenya nya kumenya ukonoka ni ukwendaga kuongerera kamera igorenda guthoma email Facebook na wina arata atatu kana ku update Facebook no ritubite kuraihu urare haka cyber uthingire Facebook niki urauga and these people will not understand the hassle you have gone through athiriri ungimera wairimu wa maruki ni ari na thimu ekiraga no ya makorete tukandi tuigano tunyamutera tukuguragwo tuigano scratch card tiga scratch card kana wenyuraga raini nona kana wenyuraga raini kau he thimu yari ya Motorola riu ndungenyurire waingagiria kandi yo yothe yathiaga nginya na pini ciothe igatonyana ciothe yathonya nginya na pini no kiaria nayo kagucia munyugi na no nginya urorie munyugi akanaku kwari ngoma no cietire ngoma na waka no urorie munyugi no nginya ngiare tondu ndiakinyitaga when I bought my first phone they ndagurire gathimu gakwa ka mbere the only person that I used to communicate with ari o kamanda wake oi tondu nowe tu wari na thimu mobile phone nowe mundu ari close to me wari na thimu then ukimenye tumetoka far sana ati riu ati tha ici ati line wiragwo ati ni ukuheo no kaheo ina ganda ta bundles aka ukuheo raheo I bought my line at 2500 shillings mine also ona dirigere na magana matano ona rira gutari na 0722 yani 072 072 no ona mwathani wake igura iguru ri atwite niki tutonete wetereire wone kiru tigo geterio kione Elon Musk agigutware kuria iguru
Nothing else. Yes. We've seen a lot and now we are in the era ya kidu tureta AI. Na higo no camera ne endagio na kuga ati ne vibration. Thimo era gwa ati hari features ciayo te ne vibrator. They vibrate na nere na polyphonic ringtone. Polyphonic ringtone. Tondu kwa hari twetwa kona tuga tururu ka yetagwo monophonic. Hari monophonic na polyphonic ya tirugyo kirewekira rwimbo rwa Timona hau. No ne watwaragira mundu andu rivarori magwikire to ni mono ri magwikirire emugugu yetu. Na riu akahihinya tari keyboard. Ai riu icio wiro cio warutagwo ni auria. Ndia njoroge wa keyboard ndio mariaga mwena ucio hindi yo athimo gakwa karaga tu kahoro no, you tell these people those things mona gatare maheni tare kumaheni ora mahenia ate wathia rwimbo roima ugathie rivarori nigetha wikiriro rwimbo ru thimo-ini rurirage rwi ringtone rukarira rwi ringtone tondu rwimbo ru naruo rugucikite gugucika. Yes. Rwekirwo hau na urekirwo ni njoroge wa keyboard ndio mararia icio. Yes. Tikagwikirwo kwaria ngaigana nga 50 sirigigana wikirwo rwimbo sirigigana wikirwo rwimbo na ti rwimbo ruine na kanua asa ati riu thaa ici YouTube thimu-ini yaku. Yes. Facebook thimu-ini yaku. Anything, TV, radio, ciothe uracirorera hau kila kitu. Yes. Ndikana thimu ndagurite engionaga DSTV yagutheirwo haha Globe ngidutire kamande wakwe kwina ni kuhoya keri tuone nake mubira turi on the go yathire ria kamute hege twako ona cio cia ingukaga tari kiria tari ithandu kuria cia ingukaga oguo riu ati wikage oguo riu nona wi haria hanti. Yes. unyitite thimu kama gacemu kokite gagakuona ngai ino ndiri ku ngai inagia vibration ege ndatunyirwo cimamani nĩ mĩici tono akimenya twagĩikũrũkaga kũu tamaka-inĩ ũtukũ nĩ rwahũrwo rũhiũ gaturia maru tunywo thimo rwakuĩte kũthu tũtiarĩ na kũthu ano kũthu nĩ agĩtũinũkagia kũthu akũinũkagia ndacokaga kũra mbere na rĩkũmumagaria ũkumagarĩti angĩonire mĩici athiaga ũkarigwo ona hĩndĩ akĩrigwo arigwo kana mũndũ ũcio nĩ mũmathai arĩ mũthamburu atuĩkanagia na agacoka gũkũria hwaĩ kũrathire atĩ watu niliona wako na marungu na nĩ ũkumagarĩti karĩ ga Samsung. Yes. Wakahingũragwo karĩ na flap gakagia karangi ka blue hau thĩinĩ no aririkana. Yes. Na hĩndĩ ĩyo atĩ thimũ ya flap yarĩ the in thing. Yes, wĩna thimũ ya flap ũraria atĩ he kanyamũ ke haha kanua-inĩ ĩcoke korwo atĩ ĩna mũnyugĩ ũguo atĩ ũramĩhingũra ũguo ũkagucia mũnyugĩ atĩ no koya rĩu kĩwario ũũ reke we kĩorauga kaya andũ aingĩ matataire ahiki ũguo agoka kuri we wino wa flap tondu uria amenyete na kasagemu nyamu yekunjite uguo ta mwana aciarwo reke urauga otiri undu utathiraga ati riu kwina thimu cia 500,000. Yes. Na ingĩ irahingũka ta mabuku ingĩ ihũraga mbica ona kamera ndũngĩenda kũmĩona hakuhĩ nawe. Yes. Nĩ mbica ĩrĩa ĩrarutwo atĩ wĩna thimũ wĩna kila kĩndũ wĩna internet everything. Yes. You got everything hau rĩu hapo andũ meroragĩra mĩbira thimũ-inĩ live. Yes. News thimũ-inĩ na hĩndĩ ĩyo ciacokire
ciacokire uici naguo wakire iguru take wa thimu especially area ya Globe re Globe ndungehĩtũkire na thimu ũkĩaragia ndungehĩtũkire na thimu ona ũngĩkorwo rĩ gũtirĩ ndungehĩtũkire na thimu hau it used to be danger na gũtikĩrĩ ũndũ ũtagĩthira ũngerie Mũthoni kana cyber ũrĩa ciakoragwo ihana ndoĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio no cyber gũthiĩ go print na gwĩka atĩ no nake ndangĩkĩaga ndeto akaheanaga onake rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ gũkũ waikarĩra nĩ ũkameraga arĩa andũ twarutaga wĩra nao ũkameraga atĩ ũrarũgama kũiga atĩanga nĩgetha woe mbica oyaga na thimũ rĩu nĩ indo irĩ gũkũ na itironeka nĩ ma-AI ona nĩ rĩu ekũria mũraria thaa cigana kĩũndũ cia mũthemba ũcio my-AI yes that's exactly where we are headed in the age and era yes AI yes na nĩronia nĩ iraria AI ti kĩndũ itareka ndonire ngona hena nũgũ ĩraria gũkũ AI nĩ ndĩramĩonio gũkũ ma social media ĩraria na nĩ ĩrarũgama na ĩgekĩra nguo na ndĩronire kĩhonji nyamũ cia gĩthaka ona no nũgũ ĩrahonji nyamũ cia gĩthaka na nĩ iraria nginya gĩthweri na gĩkũyũ iraria nginya gĩkũyũ nĩ gũkiuga rĩu ona gũkũ tũrorete mawĩra-inĩ ta maya andũ no meciragie nĩwe wĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ AI wĩ mathiko ĩrĩ mũrahurũkia guka wanyu coke wĩinũkĩre onawe ũgethikĩrĩrie okaigua ĩraringa njũkũ gũgũkĩra wendani nĩ ũkiranĩrĩria kwa mũndũ raiga hao walioshinda Mercedes ya Safaricom ni jirani wangu ni hapa Ng'aru hakuwe na Kinamba ni kou Egalua Egalua and I think those are the first ihe okwambia kwihotanirwo ikonaine na maundu ma online and all that yes rĩu nditio hari na so weka masama soti na mumathe yungi masama soti kwa waigaga na njua even adverts were adverts then this is AI go advert ya advert yes wekaga so mazoti huko TV ile nginya andũ othe makamaka yes na hĩndĩ tũgakĩonio nginya Sugu Tavare no Safaricom were very creative remember those ads I don't get the YouTube by the way wekire Safaricom ads yes icio cia way back nĩ gũkuonia by the way mali tumetoka nginya andũ marigagwo kana kuu no Kenya yes tarĩa tuonagio mbica cia na kuu Sugu Tavare ũkonaga nginya nĩ kũrĩ sand dunes ũkarigwo kana nĩ bũrũri wa Kenya kana nĩ kũ na mũmathai ũrĩa oigaga na njua sisi weka sama zote waugaga nimeshinda Ng'aru Kinamba ahotanirwo naguo rĩ Saitani agĩũka na thukuru wake wa rũkũngũ akiwaka kũu ũcio iraga rĩa rogĩa kanyamũ gaka kana nyina mbũrũ nĩguo ũngĩtwĩra atĩ nĩ ndĩraingĩrire thukuru ũrĩa wa rũkũngũ na ndĩrarĩ kũu ndaumire kũu ndĩ graduate ndĩ thukuru wa rũkũngũ that's this constant yes ndicenjagia and you never know rũcio rũtiũĩkaine rũcio rũtiũĩkaine kwa mũndũ ũngĩkira yũria atĩrĩrĩ nĩma ndirakĩrega nĩma nĩ mũthuri wakwa na ndirarega ona ndirakĩrega ici nĩ 10 cia tonya ona ũyũ kakũiguithia kwĩre rĩu rĩ niĩ ona nĩ ngatho ndĩracokia na nĩ ngenete mũno nĩguo ihinda rĩu tũkoretwo twĩ nawe ona ũguo by the way ũndeithĩtie kũrera ciana na ngakena na ngacokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩgetha ndũgakĩone hita ndĩ na ũru tondũ ngoro yakwa ndĩrĩ na ũru one acoka mbagi-inĩ arute milioni 1 kũnenge rĩu ĩno rĩ wero no rĩo kwĩbari nĩ mahĩa marĩa ũhĩte wĩ moko-inĩ maitũ kwĩgariũra nĩtũkũhoya ũtuohore tũrenda ũtuohore tũtigũtiga oro ũguo tũrĩonanagĩra gũkũ andũ-inĩ it can happen yes ngoro ya mũndũ no Ngai tu mĩthuthuragia na no ngota kũmĩthuthuria kũrĩa mehĩtanagĩra ona rĩu
nginya nĩ harĩa tu nĩ harĩa tu itakinyĩtie target ĩrĩa nyendaga nĩ hapo tu agũrane oka mũthenya ũmwe inũkithĩtie ũguo inũkithagia ũkambia kũrĩra gũkũ mwĩra ngũbĩ wa karanja ndigagwo nĩkĩ ndamwĩkire mathira na matianjĩria na magĩcoka akĩhinya thimũ ruo totia namba yakwa akanja akĩnyita ũguo ndũkauge kũwaga James na mũtiahĩtanĩtie gũtirĩ ũndũ ndamwĩkĩte ona atĩa na mũndũ ũcio twagĩire nake ciana igĩrĩ na niĩ nĩ ndatũrĩte ciana icio ciarĩ niĩ nĩ niĩ marĩaga nĩ niĩ ndarĩhaga nyũmba nĩ niĩ ndekaga maũndũ marĩa mangĩ mothe na rĩu ndũria atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie gwĩka ikinya rĩothe rĩa kũmakinyĩra nĩgetha ũrore kana no magĩcoke rĩu ũkũmakinyĩra ũmakinyĩre kũna njiguaga atĩ ona nĩire na mũthũngũ ũcio Mombatha haya tarora kamera ĩno ũmarĩrie tarora kamera ĩno mwarĩrie tarora kamera ũmarĩrie ũkauga we niĩ kĩgire kĩrĩa ngoretwo ndĩna kĩo ngoya kũrĩa ũrĩ Joyce wa Irimũ wa Ndũng'ũ onokorwo no twana nĩwe ndĩrarĩria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na ndigũkũruma ndagũtigĩra Ngai we amũtigĩra Ngai mũndũ toĩ kũrĩa aikirie amũtigĩra Ngai ũgĩmũtigĩra thukuru ũcio wa Rũkũngũ ũciara maingĩrĩte kũu makiumaga ndwagaga vacancy ona ndũrĩ no wega waguo nĩ atĩ ndũrĩ tamu atĩ ũiguagĩte atĩ kũrarĩ atĩ na ihinda rĩa gĩthomo kana nĩ ũrahingirwo ndũhingagwo ũingĩragwo any time na nĩ ũingĩragwo nginya ũtukũ waguo nĩ au ũingĩragwo nginya ũtukũ ũcio ndonaga itherũ getwo man Simon ni nani njĩtagwo kata tũkĩhomoka na he handũ njĩrĩgĩte last year yes tũgĩkorwo mambĩra maya tũrambĩte mũndũ akwĩrwo no ũruta mazaa marĩa we ũgwĩkĩrwo no agatoto ngiumo haha tũgĩcemania na andũ baigana ũna and one of the guy gave me a very interesting story ya his father yes tondũ ajĩra ni Simon tigane baba tigane baba ni andingere gũkũ tigane ke baba ni ndingere ke gũkũ ndingere gũkũ akĩnjĩra he was a very ambitious person and even today he is by all means standards he is an ambitious person and no ajĩrire atikĩnjĩra atĩrĩrĩ last year baba wao rĩ nĩ kũragwo oragirwo riwawa nĩ mĩkora aca tondũ arĩ mũkora wena warĩ mũkora aiyaga mbũri baba arĩ mũici wa mbũri wajita na nĩ ũndũ nginya onao mamenyete ti marĩa nene aca no nĩ mamenyete makamenya karia ya baba wao nĩ mũici he was a thief yes na metagwo atĩa ici acio akĩrĩa metagwo kasorastras kana metagwo katorastras nĩ katorastras nĩguo metagwo rĩtwa rĩkorwo rĩ iritũ mũno nĩ ta kuga wrestling mũici wa mahiũ baba wao tũtiraria ũhoro wa anybody else yes we are talking about his father he was a cattle thief wanyita yes atũire mena mũndũ ũngĩ mũthuri ũngĩ atĩ moragirwo nake maiyaga kĩ ng'ombe na mbũri maiyaga mbũri mũno maini yao yarĩ mbũri maspecializĩte na mbũri na ndikũĩ kana nĩo maiyire cia Kamau Aranet hĩndĩ cia Kamau Aranet ciĩrĩgĩte kũiywo no acio mĩaka ĩrĩa maiyaga rĩ nĩ mĩaka ya gatene tondũ nĩ early 90s late 80s yes nĩguo they used to specialize in that rĩu rĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ magĩthire na makĩiya mbũri wanyita makĩiya kĩ mbũri rĩu he mũndũ ũrĩa wokaga kũgĩra kĩ mbũri icio iria ciaiywo mbũri iria ciaiywo thoko rĩu nĩ he ũrĩa wagĩraga nokaga na kĩ na matakaya wanyita okaga na pick up yes
Marĩkia kũiya mbũri tondũ maciĩte ũtukũ rĩ makĩmweterera okeke atĩa akue kĩ mbũri akue mbũri makĩmweterera nake rĩ mũndũ ũcio nake rĩ ndokire no yagire gũka nĩkĩ tondũ nake ararĩte agĩkua kĩũragwo ucio nĩ gũkua akuĩte he died. Yes. No, the man died. Ũrĩa mũndũ anyitĩkaga hinahi and he collapsed and died. Rĩu nĩ wamenya mĩaka ĩyo gũtirĩ nginya thimũ koguo nĩ harĩa heragwo atĩ o harĩa tũtũnganaga we ũgakorwo hau thaa cigana ũna no nĩ megũikara hau na mbũri magĩetereire kĩ metereire mũgũri oke metereire rĩu mũgũri ũrĩa ũroka gũkua kĩ mbũri ciao mbũri unfortunately arĩa maiyĩtwo mbũri rĩ nĩ mambĩtie gwetha mbũri ciao kũrĩa ciekire atĩa ciatwarirwo mahĩtirwo ũguo. Yes, that's how they were hunted. Yes. Down. Aya magĩthiũrũrũka gwetha mbũri ciao kũrĩa ingĩkorwo ithiĩte nake mũgĩri wa mbũri araire agĩkua. Rĩu ona Monjeri mũhai wa ũhoro ũcio aracianjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ta kĩũndũ nĩ ta Ngai ti ta kũmeyane nako tondũ ũtukũ ũcio ũmwe kana mũthenya ũcio gwakuire andũ aigana atatũ aici akĩ a mbũri erĩ kũhũrwo magakua no ũcio ũmwe nake gwĩciria nĩ mekũhũrwo magakua nake agakua akĩagweterera gũthiĩ kũhũrwo akue ndethereire akĩraga agĩkua no maũndũ mangĩ mairĩ tifani na rĩngĩ na rĩngĩ ũriga kana nĩ coincidence kana nĩ coincidence kana nĩ kĩ na let me tell you ũhoro ũcio wa ũici wa mbũri ndĩrona ta mũndũ ũngĩ gũkũ social media nginya akĩaria akaria ũhoro wa andũ maire mbũri toĩ kana na gũkũ maĩ mahiũ no anyita maiya mbũri na gũkũ maĩ mahiũ rĩ magĩthiĩ nacio ndiĩ kũrĩa macitwarire ndiĩ kana nĩ maĩ mahiũ kana na kũu ndĩia I tend to think na kũu marokĩte thutha wa hakuhĩ mĩaka ta 10 kũrĩa mbũri icio ciaiyĩtwo marokĩte kũrehe horohio mbũri ti mũcetho ona njigua makĩiya na gũkũ Gatong'ora ũiyage ngoi maciene na mũthuri amĩhakũrire nĩ ũndũ wa igongona fulani koguo nĩ nongorerie ti yarĩ ugacoka ũkoya ũgeka atĩa ũgakua ũgathiĩ nayo acio na gũkũ ndĩia ndĩraiguire maracokire after 10 years kana 10 years kana 15 maiyĩte mbũri rĩu maracoka gũka rĩu kũhorohia kũhorohia tondũ maũndũ marĩa mamakorete thutha ũcio ndũĩ tareke kwĩra nĩ wega ũgakoragwo na kabũri kamwe kana twĩrĩ ũhakũrĩte na ũkarongoreria mũici ũkaiya rĩ we ũkaiga nĩ hega kahũra rũhi ata kuma thutha nĩ njũĩ no agacoka ĩyo ndĩngĩthiĩ ũguo rĩu ndingĩũrĩa nake kĩrĩa kĩte mbũri ciake aya andũ agũka kũhorohia mũgĩri akuire mbere ithe wa mwanake ũyũ kana ndĩmwĩte mũthuri ũyũ na ũrĩa maitũraga maiyaga mbũri nake they were killed on the same day. That's how they died. And that's how that man says that korwo ithe arĩhwa mũrũgamĩrĩra na korwo ithe nĩ arĩ na mĩtugo mĩerekereru rĩ na ndũĩ ti wega tarĩ ũngĩkĩũria baba anyuĩkaga atĩa tene arĩ mũici wa mbũri nĩ mũkwenda njuge kana ndige uga nĩ mũkwenda njuge uga arĩa marenda njuge guoko igũrũ baba itũ etagwo Kamote wa Kĩnyanya no ũrĩ wa mũigua ũcio lete mũĩ wĩra ũcio mũmenyete naguo noguo arĩ mũici wa mbũri ũcio nĩguo tũrerete naguo no nĩ acokire akĩhonoka ndakuire ndũĩ ona mũici ũyũ ndũkĩenda gwĩtanio na mũici ũyũ nĩ ithio ona nginya mũrata atĩ gũtuĩkage atĩ mũndũ ũrĩa ũraiyĩte nĩ mũrata wa ng'ania onawe tũtangĩkĩenda ndũngĩenda no nĩwaigua rĩ baba oragirwo ũguo and since they knew atĩ anjĩri akĩnjĩra atĩ tondũ ona nĩ moĩ rĩ koguo nĩ moĩ atĩ angĩthiĩ to nginya eke atĩa to nginya acoke no nĩ mamwetereire atĩ kiumia kĩgima before they decided to report those days and then they decided to go and check. That's how they found him. Makĩmenya nĩ oragirwo smoother demosari smoother demosari nĩ amagũthiĩ kũmũrora rĩu tondũ ũrĩa hana tigeria ti brother ciake
Ndio maũngĩũrania no kũingĩra kũmũra tondũ nĩathũkangĩtio thutha. Kamote witũ nĩramega kũrĩa makambia kũrania mũreciria atangĩkorwo athire kũiya mbũri kũ. Mũgamba kũrora kĩrĩa tũrore kũrĩa thibitarĩ ya mocarĩ ya Ruro. Andũ mambagia kũrora kĩrĩa police station. Mũgamba kũrora police station. Eka kwĩ mũndũ mwandĩkithie ta ũcio. Mwakora ndarĩ kuo. Mwagĩthiĩ thibitarĩ. Mwakora ndarĩ kuo. Rĩu rĩa mũico nĩ andũ maikaraga thĩ makerana rĩu rĩ. Katumũrore tu mocarĩ. Ketwambe tũtige gwĩciria ũhoro wa mocarĩ ndagakorwo atĩ tuge nĩ gũkua ona korwo ti mwega. Aici kaingĩ ona mambaga kũrorwo mocarĩ. Aici nĩkũragwo nĩoragirwo Moici okorwo nĩ Moici na bamĩrĩ yao nĩ Moici. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mocarĩ. Ngwĩciragia atĩrĩ nĩgetha tũtigate mahinda rĩ, wega nĩ twambĩrĩrie na kũrĩa tũrecirĩria mũno angĩkorwo itha borithi kana mocarĩ. We ng'ania na ng'ania inyuĩ mũthiĩ borithi na inyuĩ thiĩ mocarĩ. Ithe mũthiĩ mocarĩ mũgĩthiĩ mũkĩrorange kũu ũguo nginya hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twamenya nĩ atĩa. Arĩa makinya mocarĩ rĩ tigaigũtira thimũ ĩgoka atĩ nĩ mũthiĩte kĩrĩa, nĩ mũthiĩte thibitarĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩ tũtithiĩte twakorwo twamĩrĩkania na haha borithi rĩu nĩ hingo tũkwendaga gũthiĩ. Athiĩ bata nĩ mwamwona akomete gũkũ na ti mwega. Mũkuũ kana muoyo? Gũkũ gũtikomaga andũ me muoyo. Athera ti mwega. Ndĩreciragia niĩ ndaiko borithi ndaiko nginya thibitarĩ. Kamote witũ wakua ũguo no tũkĩmwĩraga ma waregire gũtiga mũtugo ũcio ma ũkĩrega kũũtiga biũ. No agĩkũinũkia gĩthiĩ na thayũ tũgũkiuga atĩa rĩu. Oigua atĩ ti mwega ũkamenya ũcio ndũĩ rĩu wagĩtwarirwo ũrĩa watwarirwo tondũ rĩu wathirwo ũhũrahũrĩtwo na rĩu mocarĩ matirĩ na wĩra ũcio wa kwamba gũthondeka. Ũhũrahũrwo ka wĩra nginya tindo mũtwe. Ataiga maraiga ndũrĩ mwega. Tũtikũmamenyaga makũmenya na mwena ũyũ nĩ ũrĩ kĩrema arĩ kĩrema kĩarĩ nakĩo kĩa banga kĩrema kĩa banga mwena ũyũ nĩguo makũmenya. Ataiga maraiga ti mwega nĩ ũrĩa ũhana shape ũrĩa ũthũkĩtio shape sura ũrĩa ũthũkĩtio rĩu marĩu rĩu aragire gũtiga ũhoro wa kũiya mbũri nĩkĩ. Nĩagĩkua nĩagĩthiĩ na wega ũcio gũgũtikorwo na maũndũ maingĩ nĩagĩthiĩ na wega tondũ rĩu ona rĩngĩ makorwo metereire. Mũici kaingĩ na kaingĩ ũngĩkaigua mũndũ nĩ mũici rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ makorwo metereire. Metagĩrĩrwo rĩrĩa makerwo nĩ arakuire. Metagĩrĩra merwo atĩrĩ rang'ania gũratuĩka atĩrĩrĩ etherwo handũ angĩthikwo. Nĩ aroragirwo tarĩ kũragwo nĩ mũkuũ ũraiga gũkua karĩ gũkua atarĩ gũkua gakua wega. Yagĩhurũke naigua rithathi rĩ na rithathi 12 mwe rithathi mũtuĩte gĩcunjĩ marima ma rithathi maratarire mararema maratigana namo kaĩ hĩndĩ ĩyo kĩrathirwo nginya mũtariko ũtarĩ mũrathe. Akĩrora mũrathaga ndaramakaio nĩ rithathi rĩa cia thirikari. Aramũhũrĩrĩirie ciothe mũndũ mwaganu. Ona kaingĩ mũgĩkorwo na mũndũ wanyu gũkũ okorwo nĩ ta taũni-inĩ na rũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga rĩ nĩ mũici na nĩ mũici wa mũcinga mũtikorwo na maũndũ maingĩ mũkorwo mwetereire kana wa tũhiũ tenga mũguthi wa thimũ nĩ ũmenyaga ona ũngĩamũkĩra thimũ ũtoĩ ũrio unamjua nani amefanya nini ũragia atĩ kwani ameuawa. Oero hapana. Ako hapa Githurai police station. Mudiru na yeye ako hapa Githurai police station. Tũnyora ngeneyo cia Mansai Monekata o mũthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka.
with an all-time banger. Yene gwenda ngiyumenyage. Ene kenaga muno niwe. Ne kenaga muno niwe. Ono jikaga wega no kanyenda hingo ciothe. Ari horo wa the grace. Yes. Because God loved you even before you loved him. Yes. Mungu alikupenda hata kabla hujaimpenda wewe. Yes. Na ndai kuria ngikwira ti horo wa maundu maria wikaga. Acha. Kana ni mood. Yes. It's not about that. It's all about God's love for you and the grace. Tiate mwehingo. Mwehingo. Yes.Zetiguo. Fasting. Ti fasting. Acha. Ndukana ni mundu tene mwehingo. Acha. Tikukuaga anointing. Acha. Tikukua mai mabaraka. Cio ni ukombo. Nasi dana kerone mutungatiri wakwa. Kazi na kazi kanini? Tinga sipo. Na tia komina. Yago kakoiga gitanda-ini mito-ini ya oriri. Aca wego ndukwendagia nginya indo ingi fani tiria ngori kwa ngahiga riria ngarikiria atia kwandu makona nginya indo ikoragwo ihana tari ni ta manengerirwo ni arogi iria makona cio na menda irio kanitha-ini kwa mutungatiri wao na niwe icio itiendagio te through ashas ni uthii haria mbere mutungatiri woe kana uthii ugure muthenya uria kwa appointment ni ukora kwina indo ringi anga cia thuri marenderio kanitha-ini ucio anake na wame kindu marenderio atumia na wame kindu marenderio ni ta kuguruka ukona mundu ucio by the nakerwo akuage yes mutumia akiruta indo ciake uguo bagi-ini akiokoria gataraka kanako ukaigua kwira ati ni higa riria rioragire Goliathu mutungatiri wanyu ni arathiite ati araria kiria arari thiini wa weru wa Ela niku arari na aroka naki na kahiga kau ati arari thiini wa ihiga riria inene haria Daudi athendurire rwanyita ihiga riria asmuthire wega akiuraga Goliathu nario riu nake ni akureheire ihiga ria uhotani ni undu wa kuhurana na Goliathu na Goliathu ni mathina maria me mbere yaku Goliathu uria wi thiini wa muturire waku Goliathu ya murimu Goliathu ya kwaga wira Goliathu ya kwa guthoma Goliathu cia kwa kuigua kihiko kwaga kurugama muthuri kunywa njohi icio ciothe ni akureheire ni Goliathu ugakigura wacoka riu ati okite kamumethurira o mundu kanini ni kuringana na saizi na mbia na mbeca kigina maundu macio mothe ri Paulo neigite atiriri I think if I'm not wrong Anikonaga nie nyenda kwihorerera tondu ukurikia kumenya maundu maingi ri itikia Ngai utigane naki na thina hebu kwari tagwo riri hebu kikari ona reke ngwire kori hithita hoguo gatagati ka mafuku mama ona reke na reke uboca gwotu utengere kiria itagwo ke namba-ini cia maguru nigetha urione wega haria rikoragwo tondu na ibuku rikoragwo rihithite muno na ngo cia no ndithire na namba-ini cia maguru andu kwenda guthomera nigetha riri ingigakuona na indo imwe nikamenya atiri no imire kwa father gathari undu turaga ni kuwe ri namba cia maguru cia thire na bauru arwa gatoto ile tago ati ibuku ri Kolosai ni hau ora tago riri ibuku ri tago Kolosai ona ndikana rwaro igua ndire iguite Kolosai ni Kolosai ni ibuku riandikitwo na Paulo kuria rumeta Colossians ndogoda ukororera wega tona rina guku mbere kana rina gukuthia ri na rima cicio maria maku toni twakinya kuguuririo rima cicio maria maku guthuri ni thate tiite ni thate pole ngoigire muno iriri igiri
22 ona tuthome kuma hau 20 yugaga atiriri yugaga atiriri ni ciko cia mwathani mungikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo mugitigana na maundu maria manduire maguku thi ri niki gigutumaga mwathikire irira ona ota aria matuire guku thi ndikana uranyita kagucokerere hau mugikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo we nwitikitie ni kuite hamwe na Kristo mugitigana na maundu maria manduire maguku thi ri niki gigitumaga mwathikire irira unyita kigo kiu irira ota mutuire guku thi nacio ni ta ici ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie anyita ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie maundu macio ti mojiguaga andu makirwo guku uhutie TV yako na riri gwathanitwo uguo uhoro wa indo iria ininagwo ikihuthirwo nacio irera icio no cia utarani na urutani wa andu au kwenja niho ngwendaga unyite ati irera ici ni cia utarani na urutani wake wa andu ti wa ngai ni utarani na irera cia andu you are getting it nacio ri titheru cionanagia ta ari cia ugi no ndu wa mundu gwitwira mihoere iria ari hoyaga ngai nayo na kwinyihagia na kuhinyiriria mwiri wake no ha uhoro wa kugiria mundu ehuniririe meririria ma mwiri itikiri kiene ke guthomere riu na riri na Biblia no kota kwa understand no huthahuthie Gikuyu turore tothoma tuigana ibuku ririku Akorosai isigana igiri 20 ona no ho tuguthie the book of Akorosai igiri 20 nigetha unyita hau nigetha riri mundu akunengera ngasibu ri ona korwo Paulo ni ahonanitie na ngasibu ri ukamwira ambe atige ihenya riu 20 irauga atiriri angikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo mugitigana na maroho maria mathanaga guku thi ri niki kiratuma muikare ta andu a thi no niki kiratuma murumirire mawatho ta maya ndukoe giki ndugacame giki ndukahutie kiria guchama ba urari gatiuru ona thia chamite macio mothe mararia ohoro wa indo iria itwekaga cia tuhu ciarikia kuhuthirwo macio no mawatho na morutani mathondeketwo ni andu mawatho macio monekaga ta mena ugi uria ukoragwo wi thiini wa andu wa gwithondekera mihoere na ni mahinyagiriria miri yao no matire gitumi kia bata kiria gitumaga marigiririe meririria ma mwiri. You are getting it? Yes. Which things have indeed a show of wisdom in will worship and humility and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Anyita. Leu kogo nehe kwenda mundu akirara ti bata otire yokuite indo imwe. Tondu maundu ma mothe ni morutani wa mundu. Handu ha ukue ngasibu ri. Kota gikua roho wa Kristo. Kana roho wa Ngai ukorwo wi nake. Yes. Handu okue higa kana okue ta muthure wa kuithirio tiri eritwe kugwatira ku akorwo kataro US ezo kugwatira tiri wa athiete US au kana tiri wa US okeraga tiri mundu wothe wa gurithia arathia US our friend athire kataro no akirira kirigiriro Donald Trump oimari no akire ino atuika die athie nginya US athie nginya US acio ni morutani ma andu. You are getting it? Yes. Ni morutani make madu na tondu ni twakwire na tukirioka thiini wa Kristo ri then kire wagu gukorwo wi na kio thiini waku ri it is the spirit of our Lord Jesus Christ. Yes. It is
Christ himself wago gukorwo wi nake ogoro wa kuhengithagio paraphernalia tondu ndi cietire paraphernalia mutungatiri wa nywera no akorwo atari no tiganu muno na mundu mogo uria ne mundu hirisi ndwe kwa andu makorwo nginya na hirisi cia guku uguo njohero na ni mundurume ndangĩaca ati uguo iguru angĩaca ati iguru ena mbũni airwo kwa mundu mogo angĩona kana rute iyo nĩyo rĩmũrangagĩrĩra ĩkarangira wĩra wake iyo nayo rĩrangagĩra wĩra wake ndũkahutio nĩ thũ akona hirisi atumia mena cio andũ mena cio andũ mena indo makoragwo nacio nginya mĩting'o ya nduru makorwo mahetwo na gũkũ na mĩkanyi ya ngũkũ aikagia mbagi-inĩ na ndakanareke mũndũ ũngĩ one mũkanyi ũcio nĩ wa gũkanyaga arĩa maroka kũmũgeria ti ngũkũ yonekaga tarĩ kanyamũ kanini ndio hinya ndagwĩtia ya mwĩrĩ ũmwe agakũnengera mũgacenjania ngũkũ ya mwĩrĩ ũmwe na mũkanyi no ĩndĩ ũngĩhingũrwo ritho ũguo ĩkanye hau thĩinĩ ritho rĩtingĩkona rĩngĩ nĩguo mũkĩrĩa ũcio akwĩra akũnengera ũgakua na mbagi ũkuage na mbagi ũtiganu waku no cio ũkuĩte tũmaguta rĩ what's the difference ũtirĩ there is no difference na andu nĩ athaki mũno na andu matiĩkaga comparison nĩ wega gũcompare tondu nĩ twatuirwo wenye uhuru we are free we are no longer slaves to fear you can know rwĩmbo rũu I'm no longer a slave to fear we are no longer slaves to fear rĩu wĩ hau ũkuĩte angakĩ nĩ kwĩgitĩra atĩ anga nĩ wathire anga ũgĩthondekwo nake ũrakwĩra ũkuwe anga kĩrĩ anga ihiga ũkuwe anga tĩri ũkuwe anga civũ nĩkĩ gĩkĩ what's the difference between you no cio thiaga na gũkũ kĩrĩa maĩ mahiũ ũtiganu waku nĩkĩ ngurunga-inĩ icio ithiagwo akerwo ingĩre na kĩhuta atĩ ũtiganu waku nĩkĩ na mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhehengete anga maĩ ma baraka anga ndũ anga andũ makuaga tũmaĩ tũtheru na gacuba kaigana ũguo ũrenda irio ngiri ũreriu atĩ tũu nĩtuo rĩnyuaga ndawa natuo tita kũgũrũka titatea wathire pastor anjwera kũria atĩ na sasa unakunywa dawa gani wakimwira nilienda hospitali nimepewa aina ine za dawa ukenderio maĩ rita ĩmwe atĩ icio dawa ndũkanagerie kũnyua na maĩ ma mũberethi ũkanyua na maĩ maya anointed ũnyue na maĩ macio ma baraka na wone mũrimũ ũcio waku nĩ rĩu ũrĩkĩ makuaga ũhenganage namo ũtiganu waku na mũndũ wĩna kĩrĩa wohetwo kĩrĩa njohero rĩ mũcibi wa mbũni rĩ njohero rĩ mũcibi wa mbũni ithecagwo ũguo mbũni ya kahũa ĩni ũtarakĩmenya ũrorerwo ndũkarorie mũndũ gwakoma andũ marutithagio wĩra gwakoma gũtirĩ kũnogoka kũnoga throughout ũgekĩrwo haha njohero ndũkanonie mũndũ nĩũkũgũrĩkagĩra nĩũnginya wĩkagĩra vest ũgekĩra vest na ũkamĩthinĩkĩra nĩgetha ona ũngĩinamĩrĩra handũ ũkagĩa na protection ya wĩra waku nginya andũ aya metagwo atĩ amokaga na mĩũthĩ gũkũ gũtuanga gũkũ guns te ona gũtirĩ guns ĩngĩtua gwaku wĩra-inĩ waku wĩra-inĩ waku na nĩũkũnawiri na wĩra ũcio ũgũthiĩ na mbere customer iriumaga mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huho toguo andũ meragwo nginya kanitha-inĩ na ũgakuithio indo handũ hokue Kristo na wĩtĩkio atarĩ kĩo waiguire gũkĩrwo atĩ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio ũigana thanda ya kĩrĩa ya ndengũ ya karĩtarĩ ndũĩ niĩ ndiũĩ thanda ya karĩtarĩ nĩ ĩrĩkũ no nĩ njiguaga atĩ ona ya karĩtarĩ nĩ nini gũkĩra ya ndengũ ũguo kawĩtĩkio kaigana ũguo no wĩre kĩrĩma uma harĩa gĩũke mũthondie koguo ũguo wĩtĩkio waku wĩtĩkio waku wĩna ati no wĩre kĩrĩma uma harĩa ũke haha na rĩu hau nĩ horerwo atĩrĩrĩ you are no longer a slave to fear because nĩ ũhetwo ũhoti wothe when you believe in Christ no horo wa gũtindaga ũhengithĩtio anga andũ
agoka ya gado maundu maingi matwikire rituals even in the, and I tend to think it is in religion. Yes. Religion has so many rituals kanitha-ini iria itumaga nginya ona andu matige kuona Ngai nwanyita makona magongona macio matige kuona Kristo makona ke maundu macio mekithagio ukambiriria riu kugia no horo ucio wa gwitikia rituals ici mwikaga protection maundu macio mwikaga ukambia riu kumetikia handu ha witikie Ngai no ukambia kuona utekete uguo Ngai ndangikuigua utekete uguo mutire ndugu na Ngai maguta mara wagurithitio Sunday ni mahithirite hinya thutha wa ciumia igiri yes riu no nginya ugure mangi maundu macio na getho gitirwo thio na mbere sasa nikwambie no waigua urerwo ati ndukana same ndukana hutie ndukana rore na no maundu mari andu mera na Paulo ni aramera no riu tondu ugigethomera kirikaniro nake mutukatari wanyu ni aguthomeira raini imwe na kunjira batienda andu mapejera idicio riu tumenyete ura thirikari ihuthagira kigina ritakumenya ura thirikari ihuthagira kigina urakigua uri urerwo thiini wa 22 yes ati nacio ni ta ici ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie nwanyita yes na ndeirira irira ici akiri ucio cikiri onginya guku yes kiri anga kianga ndukane kianga atia irira-ini icio anga ni mugiro anga ni thahu anga ni kiagararu anga ndu iundu ingi by the ukiraga ukonona itiagirire misleading tondu maundu mamwe tari wa ukirite ukaigua tari mundu ria witagwo etagwo ndagitari Kibe etagwo atia tumwitaga u Inyathio Kibe eraga thuri wikanie na mutumia waku na nyondo ciake wikanie nacio nwanyita wathie na guku wikanie na nyondo cia mutumia ucio ni atwika nyukwa uri tukirore naku turore naku Ujane Inyathio ndagitari agetia kurekereria uhoro ucio na indo icio tiga ucirekereria ucio ti moru cia service ira ciagie kuheo ucio ni Inyathio wagana gugu kwi andu amekiraga kiria ri nguo ici cia njũa cia nguo ri ukaigua mako ucio ni atwika mamu wanyu riu amahuti au okay na muno tuke mamu ndukana hutia na ndukana came etorone naku na ndeirira no aigua ciero atia macio ni maundu ma andu morutani maria andu mekite atia methondekeire na monekaga ta hena ugi wi thiini wamo no matingi gukura na matingirehe mwiri waku wega-ini wa Ngai ithi to tuinuke riu tondu riu kiugo ri ngai arathime ciugo ciake Ngai amenyage nikwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu ni wona ndacokia karango gwakwa ri uria ingi kana nyina mburu ri ti andu a nguyo ti Inyathio Ngai nowe unjui ti andu acia njũa ta muthingi aca ti Inyathio niwe na Ngai ndikwenda umenye ngenaga muno niwe tondu njikaga wega ukanyenda hingo ciothe hingo ciothe